Mbica iria ironania ceceni ya ũthuthuria wa nyamũ Naivasha ihobanĩirio nĩ maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno augĩte nĩ bingĩtwo na mĩbango ya kũthara indo cia ũthuthuria na kũbonokia nyamũ ĩkambĩrĩria. We have to close the center because as you can see the rising water levels has made all the infrastructure, all our experimental plots on wildlife research and the training swimming ponds have all gone underwater. A wide range of species from giraffes, waterbucks, zebras and buffaloes. Yes. Arũgamĩrĩri ma ceceni ĩno maugĩte gũtiramenyeka kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũiyũro ũyũ iria-inĩ rĩa Naivasha, ona gũtuĩka kũrekũĩrwo maĩ maya magucanĩtie kuma maria matiganĩte na kũbingwo gwa ceceni ĩno gũkĩiga ũgwati-inĩ nyamũ iria cianjĩtie kũũrũra barabara-inĩ. See like a normal phenomenon that is brought by rain. That means that there is some other sources that is not normal. And so the situation actually is dire, and since we don't have the information of its predictability, we don't know whether it is having a cycle that we can predict when it is going to recede. The most logical thing is to salvage the resources, rescue the wildlife, the wildlife that are in this area. The water has risen to levels that we've never seen before, and it has forced us to close it. We're in the process now of trying to salvage the scientific equipment that are in the office furniture. Our first priority was staff, all our security staff that were helping us here, the scientists, the people that were involved on the training plots, the research plots, and also the fish that we were using for training and for research. We have to find safe haven for them. Ceceni ĩno ya ũthuthuria ĩgĩtara hathara ya kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca yugĩte to nyamũ cia kĩthaka na cia maĩ-inĩ ibutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, amwe nĩ nginya mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.